Thaa mugwanja cia mĩaraho mũthenya ũyũ wa tarĩki 23 mweri wa kanana wa mwaka wa 2024 ũkĩhana atĩa mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ihinda rĩa mohoro gĩtaũ tũkũmenyithio ũrĩa maũndũ makĩhana gũkinyĩria rĩu rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri tũrĩ na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko reke tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Andũ erĩ nĩ marakuire hau nao angĩ 50 kũgurara thutha wa bathi ĩrĩa ĩramakuĩte makiuma gĩthomo gĩa kanitha okuruhana mũtino-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Gabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Arĩa mareyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka maugĩte bathi ĩyo nĩ breki ĩrateire na thutha ũcio ĩrate mwerekera kũrĩa ĩragũire mũtaro-inĩ hakuhĩ na rori cia trailer irathũkĩte na kũhinga barabara. Ikaria itũra rĩrĩ nĩ macakaĩte kuongerereka kwa mĩtino barabara-inĩ ĩno kumana na kwaga gũkorwo kũrĩkĩte mũthiũrũrũko-inĩ wa barabara wa Gĩtarũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwakwo rĩu makĩũria mwene kandarathi kũhanyũkia waki ũcio. Andũ haha ona ti rĩa mbere nĩ hagĩaga mĩtino mĩingĩ nĩ ũndũ wa ũkunderu wa barabara na ngari ikaingĩha, ũguo thirikari no tũhoe mũno ta ikaria gũkũ Gĩtarũ magerie gũteng'eria wĩra ũcio mararuta na nĩgetha maũndũ maya maikuo mathirathire na mĩtino. Ngari ĩno nĩ ta yate breki, ndĩkũmenyaga kana hena bumps kana barabara nĩ irathondekwo, koguo no tũhoe hekĩrwo signs nĩgetha makĩingĩrĩra harĩa Gĩcũrũ kũingĩrĩra bara ĩno ya interchange ya kũingĩra Gĩkũyũ mamenye hena barabara irathondekwo nĩgetha mĩtino ndĩgekĩke na barabara ĩno no maharakishe gũthondeka tondũ andũ rĩngĩ moka ũtukũ na rĩngĩ nĩ ageni maimĩte kũraihu matiramenya barabara nĩ irathondekwo. Huyu dereva aliona hapa kuna gari zingine mbili bado zimeshikiliana na hiyo bado nayo ilifanyika saa 10 mchana. Sasa venye aliona hivyo, aliona akiguzisha pale ukuta, aliona yenyewe inaweza simama lakini haikuweza kusimama, ilibidi ameigongesha pale ukutani. Venye iligongeshwa ikarudi ikaanguka, na venye imeanguka ilibidi sasa tumekimbilia tutoe wenye wamesurvive na tumeweza kuwatoa watu wawili, tumeona wamededi. Makiria ya arutwo 10,000 arĩa maraingĩra university mwaka wa mbere nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rwa ũgai wa kĩgĩna kĩa university makĩenda mabataro mao gũthũrimwo werũ nĩguo mekĩrwo ikundi-inĩ iria cimagĩrĩire kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgai wa kĩgĩna kĩa university Geoffrey Munari. Mateta ma arutwo aya nĩ megũkorwo magĩthikĩrĩrio ihinda-inĩ rĩa ciumia 3. Kwa ihinda rĩrĩ arutwo 127 nĩo maikĩtie ihoya rĩa kwamũkĩra scholarships na ngombo kuma kũrĩ rũhonge rwa HELB. 10,000 appeals had been processed, and this shows that there are many Kenyans who are still interested to ensure that they are banded in the correct band. All the students have been allowed to report, and if there is anyone who has got an issue with the reporting, let them get in touch with us. We have got our field officers in all the universities that are opened, and these officers are able to help the students in the appeal process. And we also know there are students who come from marginalized areas who are not able to apply even before, and these students can be able to apply. This process is still open until 31st of December, and the appeal process will still be on until that period of time. We are going to even engage the Ngao, that is the provincial administration, to go to some of these students to verify the information that they are giving us currently. Once we process the appeals, the first thing we will do is to notify the universities to adjust the household amount that is the students are expected to give to the university. Once that is done, we will also provide that information in our portal, on the HEF portal, so that the students also know, and we shall send an SMS to each student to notify them that their appeal has been processed. Kamĩtĩ ya kũramata kĩgĩna kĩa CDF nĩ thingatĩte ya Kenya mahĩmbĩrie na magitĩre
kigina gike kiria ni uguni kuri tabarĩra cia ũthii wa na mbere icigo-inĩ cia ũmbunge na makĩria kuhura gĩthomo njeki matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ũrĩa nowe mũmbunge wa Eldoret Musa Sirma. Kamĩtĩ ĩno yugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩteithĩtie nyũmba nyingĩ iria itarĩ na ũhoti wa kĩmbeca cia marĩhi ma thukuru, na igũrũ rĩa ũguo kana irathi nyingĩ igakorwo cithondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Wakati ni sasa. Kuangusha kweli, kuangusha CDF, unasikia aje? Sasa governors wakikuja, council of governors wametupeleka kotini. Kazi yao wanataka, wanga walituambia tubadilishe. Unaona hii maneno ya mpira, sisi tulikuwa na pesa ya sports, wamesema hiyo ni kazi ya county. Ninyi mmenunuliwa uniform, alafu walichukua wapi hiyo pesa? Ukitoa hivi na wewe uende ukae nyumbani, ende utafute kidogo, uende ukamalizie mtoto akasikuje nyumbani. Haina maana mimi nifanye na wewe ufanye mtoto arudi nyumbani. Tuko pamoja? Kwa hiyo mimi ndio mara ya kwanza Kenya mzima kwamba tumekumbuka mzuri serikali kwa ya nyumbani wakati wa mtihani. Nimeona Chief Justice ameenda kwa microphone, anaanza kusema filing model imekuwa mbaya sasa inafaa pesa yote iwekwe pamoja, mpaka hii basari hii yenu hii iwekwe pamoja, ipewe ministry, elimu ikuwe bure. Ni sawa, elimu ikuwe bure sawa, lakini hii kidogo ambayo wako nayo ya capitation, ukienda kwa kila shule, kila mwalimu anakuambia capitation haijafika. Sasa ukiongezea hii, si watoto wetu wataishi nyumbani? Chief Justice, wewe kaa kotini, ngoja watu wakuletee kesi, utuambie kutoka pale. Mambo ya street achia sisi wanasiasa. Na tukimulika riboti ĩngĩ haha nĩ atĩ aikari a taũni ya Narok nĩ mareyoneire gĩcanjama kĩa mwanya thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo araiyĩte nduthi. Aracokirie nduthi ĩno kuma harĩa amĩoete yombĩrĩirwo nĩ njũkĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia a nduthi mwena ũcio, na hatujaipata hata moja. So leo tumefanikiwa tukapata pikipiki. Tumepata mtu ambaye amesaidia vijana wetu kuleta pikipiki. So kijana ambaye mwenye aliiba amefuatwa na nyuki, amesukuma pikipiki kutoka mahali inaitwa Silota huko hadi town. Kwa hivyo sisi tunaomba wale ambao wameiba zile pikipiki ambazo bado hasijarudi warudishe, kwa sababu tayari saa hizi tumepata dawa ya kurudisha pikipiki za vijana wetu. Tumekuwa tukihangaishwa na wezi sana wa pikipiki, mapikipiki inapotea mara imeenda hata tulikuwa tunalaumu ni kampuni inatuiba. Lakini leo tumeweza kupata daktari ambaye amesaidia mpaka pikipiki imepatikana na ameleta mpaka nyuki. Kwa hivyo ni tahadhari kwa wale ambao walikuwa na hiyo tabia, wajue chuma chao kimotoni na tayari kimewafikia na watakujiwa. Hapa pale tunasimama, Mbanga amefanya maneno yake na hiyo mwizi akakuja akisukuma pikipiki imejawa na nyuki na tumeshangaa sana. Tunataka kuambia wale wezi wote wanaiba mapikipiki muokoke, kwa sababu siku yenu imefika. Tugitigana na icio nĩ atĩ aikari a kaunti ya Nairobi nĩ mahetwo kĩranĩro gĩa kũranwo na thĩna wa wagi wa maĩ ma kũigana mĩciĩ-inĩ yao kumana na kwambĩrĩria kũhũthĩka kwa maĩ kuma mũtaratara-inĩ wa maĩ wa North
Northern Water Collector Tunnel. Kuringana na governor wa county no Johnson Sakaja, riu county no igukorwo ikiamukira lita milioni 140 hari o muthenya, undu uria uguteithiriria aikari guku makiria matura maria makoretwo makiaga mai kwa ihinda. Nyagira aikari ya kaunti ya Nairobi uria ukitete uteithio munene kuri kaunti no kuona kwa ihinda ndikoretwo ikiamukira mai maiganu ma kuhuthika ni aikari othe. Akiaria riria aracereire ceceni ya kuhura mai maya ya Gigiri, governor wa kaunti no Johnson Sakaja ni atariria ati riu muigana wa lita milioni 140 cia mai niguo kuongerereka hari kaunti no na kuguna aikari. We have always spoken about the stream that we have in terms of water. Water is life, you know, and even as we thrive to have a healthy and vibrant city, the water deficit has been an issue. This is an issue we spoke about. I campaigned about this issue. We spoke about the deficit and what we were planning to do that time. We are the final stage of preparation to receive the water from Northern Collector Tunnel, as well as from Karemenu. Kurigana na Sakaja, mamwe matura maria makuguneka muno na makoretwo hatikaini ya wagi wa mai makuigana ni hamwe na Eastlands, Rangata, Kafete gatagataini ka matura magi. Kuria aikari ya maramukagira mai rita rimwe hari kiumia, riu makiamukira mai maita meri kana matatu hari kiumia. There's water that will have to go to Kabete to be pumped to the upper side of Nairobi. Uthiru going up to Karen and Langata, the upper Langata Royal Park, who have never received water at all, but have the infrastructure, Ngando, and we promised them. I'm glad they've been patient, and this water is going to come. And also, when you look at Eastlands, the kind of rationing schedule will be, relaxed a bit more. From Karemenu, we expect above 25 million liters daily. It was supposed to be just 25, but we are fortunate for us as Nairobi that which was to go elsewhere, they're not ready. Mwena wake murugamiri munene wa kaboni ya uheani wa mai kaunti ya Nairobi, Engineer Nahashon Muguna ni ataririe beruteri wa kaboni ino hari gutigirira muthia gutire muikari wa thinika na wagi wa mai. The work you can see being done is just in preparation for that. The county will be receiving around 140,000 cubic meters per day to be channeled or directed to various parts of the estates of the city, so that we can reduce the gap between the supply and the demand. And the demand today is 900,000 cubic meters. What we can be able to produce today is 525,000 cubic meters. But once this water comes, the gap will narrow. Hari mwaka mwitoku wa kigina kaboni ino ya mukirire marihi ma biro cia mai mamigana wa shilingi bilioni 10.7. Hadinya kabire turakone Bataro wa Mwagi. Aikari aria marahuthira ndaraca ya Gacuha niguo gukirania kuma Njura guthie Gathirega gicigo-ini kia ubunge gia Kibeberi ni matanyite kuguneka na tabarira ya waki wa ndaraca ya kiriu ya Gacuha. Governor wa kaunti no ya Nyandarua akiaria Badilisha akiaria hindi ya icera riake ria guthurima na kuoya maoni ma muingi augite waki wa barabara na ndaraca ino ni kuhingura wonjoria gatagati ka muingi wa matura maya. Ndaraca ya Gacuha iria inyitanithĩtie matura ma Gacuha, Njura na Gathirega mwena wa Kibeberi ikoretwo iri ũgwati mũnene kũrĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa ikĩro ciao kuona itingĩhota gũkua ũritũ mũingĩ na mũndũ wa ngoro hũthũ ndangĩhota gũkĩrania ndaraca-inĩ ĩno. Thutha wa kĩrĩro kĩa ihinda iraihu rĩu mateta mao nĩ marĩkĩtie gũthikĩrĩrio kũrĩa thirikari ya kaunti yambĩtie mĩhang'o ya gũthondeka ndaraca ya kĩrĩu. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha akiuga matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũhonora andũ ũgwati-inĩ wa gũkuo nĩ maĩ. Na tondũ tenda ĩrĩa tũraneana haha ĩtagwo open tender yandĩkagwo ngathĩti-inĩ, yandĩkagwo kũ? Ũguo ndenda twacoka wabici mũndehere marũa mau njĩkĩre kĩara, rũciũ wiki ĩno tũroka tũrenda gũthoma ndaraca ĩno ĩ ngathĩti-inĩ. Ĩtangathĩtwo ngathĩti nĩgetha arĩa mekwenda gũka gwaka maikie ihoya rĩrĩkũ.
Badirisha atarĩirie na kuga nĩ magũkorwo magĩthondeka barabara itiganĩte mwena ũyũ iria ikoretwo gĩtango kũrĩ mũingĩ nĩguo kũhingũra ikĩro cia wonjoria hamwe na kũhũthia mĩthiĩre ya andũ na ũkui wa ngari. Wĩra ũyũ tũraruta haha wa mbere nĩ ũkũmũcevera kĩndũ gĩtagwo time. Ndĩtagwo kĩ? Time. Atĩ ihinda rĩa kuma harĩa gũkinya na harĩa nĩrĩgũkuhĩra. Nĩgũsave ũhoro wa cost. Nĩguo matũmĩro ma mbeca barabara ĩno rĩrĩa ĩrĩkĩraga ĩrĩrĩka mbeca iria ũngĩtũmĩra gũthiũrũrũka ũthiĩ Ndinda ũthiĩ Mũrũngarũ ũke Tureca nĩ ũkũnyihia mbeca icio. Nĩguo mĩkora nĩngĩrokire gũkũ kũiya tondũ nĩramenya ona thigari ikĩenda itingĩhota kũmũnyita. Ũguo security ya kũndũ gũkũ ndĩgwĩka atĩa? Aikari nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga kwa ihinda iraya nĩ marũmĩte ruo rũingĩ na wona tabarĩra ici ciarĩka arĩmi nĩ makũgĩa baita wa magetha mao hamwe na kũgacĩra kwa ũgitĩri. Nderaca ĩyo nĩ ĩgũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi tondũ nĩ tũrĩendagia irio citũ wega. Tũtũrĩte twendete irio citũ na thĩna no korwo ngari nĩ ĩngĩrokire ĩragayaga mũrigo maita mana. Ũguo ũkarengwo mbeca iria ciothe nĩgetha rori ĩkinyie mũrigo harĩa ĩngĩkuĩra wĩ wothe. Rĩu warora kĩrĩa wendia ona ũkarigwo nĩ ũrĩmi wa thaa cigana. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Wagi wa thibitarĩ cia kũheana motungata ma kũnogorwo kwa mwanya thibitarĩ-inĩ ici cia matũra aciari kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa na kwaga umenyo mũkinyanĩru nĩmo mathĩna marĩa magomeire ciana na andũ arĩa marĩ mawathe kaunti-inĩ ya Nyandarua makĩria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana motungata ngũrani kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe matiganĩte thibitarĩ-inĩ mũnini wa Ndaragwa. Arũgamĩrĩri na ateteri a ihoto cia andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ makaĩte kũhatĩrĩrĩka kwa ihinda iraihu makiuga rĩu no mũhaka thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩthugunde mĩtaratara ya gũtwara motungata maya matũra-inĩ. Ni turapasire recently amendment ya Bursary Act tondu ni turendaga mucio ni ongitwara ni nyonete ciana nyingi iria ina mawathe ni turendaga kuongerera bursary niguo magacoka guhota guteithika koguo turekira affirmative turongerera mbeca na ni turauga na muciari wena mawathe mwana wake agateithirio ni tukugea na rehabilitative center guku kuria turikaga disability assessment guku na ni tukuongerera aruti a wira aria mekaga assessment andu ta physiotherapist, occupational therapist, andu a orthopedic na madagitari a mental health na ndagitari aria othe mahusikaga na disability assessment ni tukumarehe thiini wa thibitari uyu nigetha andu a Ndaragwa tone tuona ni aingi muno na matingihota gukanja imwe na matingihota guthie engineer magekagirwo assessment guku ni undu wigie cukuru ni undu wigie biashara maheanaga nginya biashara no apply no gĩa indo cia biashara ni undu wigie tax exemption kehererio igoti ni undu wigie ona ikundi ku registrithia cia andu aria mena mawathe makaregistrwo niguo nao mahote gwĩteithia na undu wa mũico ri ni undu wigie ona kuheana nginya devices assistive devices ni maheanaga kuri andu aria marabatara. Undu ucio ungi tariu uhoro uyu wa kuka ku register ni undu wa bata muno tondu guku macinani andu aitu mena thina muno. Na thutha wa kuhamurithia arũgamĩrĩri thothaitĩ ya kahũa ya Kĩbĩrĩgũĩ arĩmi a thothaitĩ ĩno nĩ maracũngĩrĩirie kana nĩ maracagũrire arũgamĩrĩri erũ arĩa matanyĩtwo kũrehe mogarũrũku thothaitĩ-inĩ ĩno torĩa tũramenyithio nĩ Wainaina wa Kĩaria. Ciumia igĩrĩ thutha wa arĩmi a thothaitĩ ya kahũa a Kĩbĩrĩgũĩ kũamũrithia arũgamĩrĩri a thothaitĩ ĩno kũrũmĩrĩra marĩhi moru ma kahũa, ũmũthĩ arĩmi aya nĩ mathurĩte arũgamĩrĩri erũ arĩa megũkorwo makĩramata kahũa kao.
Kũringana na arĩmi aya, thothaitĩ ĩno ĩkoretwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri mũru, makiuga na mweke wa kũria ciũria ciĩgiĩ ũramati wa kahũa kao matiraheagwo, na mĩcemanio-inĩ ya arĩmi, mũrĩmi aregana na rĩendekithia rĩa mũikari gĩtĩ no kũingatwo araingatagwo. Andũ anini nĩ twaheo kanya ga participate harĩ ũtongoria wa factory ĩno na cooperative ĩno itũ ya Kĩbĩrĩgwe, na nĩtũracokia ngatho mũno, na nĩtũrerĩgĩrĩra nĩ gũkorwo na maendekithia mega na macenjio, na tũkorwo na accountability na tuheo mbeca, tondũ kĩu nĩkĩo ithuĩ ta arĩmi anini arĩa tũranjĩrĩria na arĩmi arĩa makoretwo ho maithe maitũ marenda, tondũ ndũngĩkorwo ũkiurĩrwo nĩ mbura o hĩndĩ ũgacoka kũrĩhwo peanuts, na nĩ gĩconoko kĩũru mũno, tondũ rĩrĩa twathiaga Kĩbĩrĩgwe nginya kũriria maendekithia maitũ ũrĩa mathiĩte na mbere tũkahũrwo. Arĩmi aya maugĩte kahũa karagũragwo kuma kaunti-inĩ ingĩ karĩ ga gĩkĩro gĩa thĩ, gakaingĩrio ithĩ-inĩ ici mathaa-inĩ ma ũtukũ, gagatukanio na kahũa ka arĩmi, ũndũ ũrĩa ũracokagia thĩ gĩkĩro gĩa kahũa ga Kĩbĩrĩgwe. Harĩa hangĩ hatũrakarĩtie mũno ngũgũ-inĩ nĩ kũreherwo kahũa kanja ya cuni ĩno itũ, tũkareherwo mahuti tondũ laiti nĩyo ĩrarĩ nyingĩ na nĩ ĩrathũkirie kahũa gaitũ. Harĩa hangĩ nĩ tũreyũria atĩrĩrĩ andũ ma ngũgũ-inĩ, kahũa gaka tũrona sales ikendio kũrĩa rĩ, ka ngũgũ-inĩ rĩ, karaumanire nako kaĩ? Kwa andũ nĩ tũrona gũ kahũa karendio, karaumanire nako na tũrarutire rĩti, na tũtierĩtwo gwĩ kahũa gatigaru. Arĩmi aya maratuĩkĩte ngombo ya kahũa, kuona ona metungumania mĩgũnda-inĩ magĩtungata na gũtua kahũa kao, marakinyagĩrwo nĩ marĩhi ma igoto, ĩndĩ ũmũthĩ ũyũ magĩthurana, maugĩte marĩ na mwĩhoko wa maũndũ mega. Na rĩu nĩ tuonete, ndĩrakena mũno ũmũthĩ nĩ gĩthurano, nĩ kũmenya tũrahinyĩrĩrĩkĩte, tũkaiguaga ona tũtikũgũra nginya gacukari, ona kamũtu, tũtirona nginya tũkuo twa kwĩhumba. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwendia kahũa, tũthiaga na tũtangari, ona tũtirĩ twahumba kĩndũ, ona tũroragia atĩrĩrĩ, kaĩ kahũa gaitũ gathiaga kũ? Nũndũ tũtigũragĩrwo wega. Minista wa thothaitĩ wonjoria na iganda Calbert Njerũ augĩte ithurano ici ciambĩrĩrie na njĩra njega, na ũrĩa arĩmi marendekithĩtie ithurano ici ikorwo irĩ cia mathandũkũ na njĩra ya thiri, akiuga na arĩa marahũranagĩra iturwa ici mambĩrĩirie na gũthũrimwo. Na nĩ kuga mũndũ agoka, candidates mothe nĩ mathetirwo kĩroko na moneka nĩ candidates mothe nĩ igana na ma-qualify kũringana na threshold ĩrĩa yagĩrĩire kĩwatho ĩrĩa twamaneire 2 weeks ago, na all the candidates tondũ maragĩkaga siasa nĩgetha mathurwo nĩ arĩmi. Ti wega ningĩ tũthiĩ mũrorongo, tondũ mũrorongo nĩ njĩra ĩrĩa ya tene na nĩ ĩretagwo thutha wa gĩthurano. Calbert augĩte rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa mathĩna ma arĩmi a Kĩbĩrĩgwe gũkinya mũthia, kuona marakoretwo makĩrũngana kwamũrithia arũgamĩrĩri aya. Na arĩmi aya nĩ ndaigua gũtwarangia nao, ndaigua mena mwĩhoko na nĩ maroiga atĩ ũrĩa megũthurwo ũmũthĩ mena mwĩhoko nake atĩ nĩ ũkorwo agĩtwarithia na mbere factory ĩno yao wega na mũrĩmi wothe wa kahũa ateithĩke. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thothaitĩ-inĩ ya kahũa ya Kĩbĩrĩgwe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wa gwaka ceceni cia kĩwonjoria iria cigũkorwo mũcibi-inĩ wa tabarĩra ya LAPSSET. Minista wa ũkui na barabara Davis Chirchir nĩ woheanĩte ũhoro ũyũ akiuga atĩ kũrĩkĩrĩra kwa waki wa tabarĩra ĩno nĩ gũkũhingũra mĩeke ya kĩwonjoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Chirchir ningĩ nĩ augĩte atĩ ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ njĩra ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra na ũguo gũkũria wonjoria wa bũrũri. Tabarĩra ya LAPSSET yathugundĩtwo na matanya ma kwarahũra wonjoria mwena wa Lamu na njĩra ya gwaka gĩcukĩro kĩa mĩrigo, barabara, reli, mĩberethi ya maguta gatagatĩ-inĩ kaingĩ. What we need to do in Lamu to support the corridor is to develop the special economic zone, tuhakikishe kwamba viwanda zimekuja hapa, kwa sababu we don't just want to rely on our neighbors to support the Lamu as a seaport. We need to develop that special economic zone. Tumefika pia tukaona what SEZ, Special Economic Zone Authority, is doing. They've got about 5,000 acres. They have opened a road. We have driven halfway the road. We need to open that road and make sure that we do facilitate the development of the special economic zone. Ili tulete viwanda, we create opportunities for employment, but more importantly, we grow industry. Industry at the moment is growing at about 7% GDP. We need to move it up to 10
15, and so on and so forth. So my focus for Lamu as a tour would really be to ensure that Lamu is that kind of county headquarters, not just because of being one of our 47 counties, but the county headquarters which supports inland and outbound and inbound goods coming in all the way to Uganda, Rwanda, DRC, but more importantly, the northern part of the country into Ethiopia, South Sudan, and of course our competitors in Djibouti, our competitors down south in Dar are not sleeping, and therefore we will focus and ensure that we do pay attention and put action to what we say to ensure that the facilities in Lamu are developed. Na riboti yo kuma kuria mwena wa Lamu niyo yatukinyithiria muthia wa maria tugukuhaririirie thiini wa mohoro gitau miaraho ya umuthi no turagithie na mbere tuigite maitho maitu mahingurite na matu maitu niguo tugikorwo tukigwa ni ate bururi uku gukorwo uhana ni undu wa mohoro maria magukirumirira mathaa macio magi ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri tumana wa gaki wa muthoni ari muthathauri na njira ya ciiko gia na miaraho miega na wiroreri mwega wa tabarira iria cikurumirira. Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.